kuringana na wira uyu nie ndehagia murimi mucere ucio wa mahuti uria witagwo Pan Rice ndehagia ciringi ithatu niguo kambuni ya Nice Rice Mirrors na yagatuika ya gutigirwo kindu ngoretwo thiini wa tourism na ngoretwo ngimarket the siaja Jinua Investment Account yo tumi garanti ya gati no kubeo 10% yo mwaka mwaka kwa gutu kera mumemba okiria wona o muthenya kana ona thutha wa wiki kana ona thutha wa mweri ukawige